Gatho cia mwanya mwiriri wa Nili Digital, Castro Media, Kikuyu Trending News hamwe na Central Media. Muthenya wa umuthi ndimuraheire mugeni wa mwanya muno ngoretwo ngimwetha mwaka mugima na muthenya wa umuthi nitwagikorwo hitu tukihota gucemania anake ni atuinire nyimbo nguthi iria cikiragwo hiini cia gutwara andu matu-ini na tiuge ni Shiku Alice akoretwo hi agituinira rwimbo itanaciarwo no wathamakaga na ruthiaga itanaciarwo we no wathamaka ona ndaciaro ngikora ugithamaka ona ndainoka ngitiga ugithamaka we muthamaki thina mbere guthamaka. Wow, Shiku Alice, karibu sana. Asante. Riu kuri hi mundu urakwirora rita ria mbere na ndawi Shiku Alice aumite ku kana Shiku Alice niki ekaga hino nyende ukorwo ukioya kanya kau ikorwo hi ukimumenyithia. Nie njitagwo Shiku Alice na ndi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani na ndi muhonoku na ni nyendete Kristo wa Ngai ni kunjigwira tha ona kuhonokia. Gota njui njitagwo Shiku Alice na karibu sana. Tuteretange nawe utuike wa gutuika encourage ni undu wa maundu turia ngugikwira Ngai anjikeire na ukiigwe wi mucii. Riu tambe turuire ku ni jevara yakwa ndawe ni nene no ndigachome ithe ndikwirire gitumi tiga ni kunjira tungiarwa. Otherwise hino tunde kumenya Shiku Alice rugendo rwake kana thabari yake ya uini yambiririe mwaka uriko? Shiku Alice ambiriko ina 2020 endelea ndagutwikire muhotani wa Mwaki Challenge rwimbo rwa awa mama ritagwo Mwaki. Ni ndatwikire muhotani wa Mwaki Challenge tukigiuka uguo gitwika muini gigutwika upcoming na no tugithiete wega Ngai ni atwigite akoretwe mwihokeku. Hau gathuthu mbere ya wikite hi Mwaki Challenge ni wari na reciria ria gukorwo ni ukuina kana ni wari na reciria ati no ngorwo ngihota na Mwaki Challenge na thabari yakwa ya wini korwo kiambiriria hau? Mbere yo ndio ndari mwiritu wa wira wa nyumba na ni ndakoragwo ndina wendi muno wa kugoca kana gutungatira Ngai na njira ya wini na ngoro yakwa ni endete undu ucio muno. Ngo ndakorwo na mwihoko na kirigiro ati muthenya umwe Ngai ni wagatuma kiria ngoro yakwa yendaga Ngai ni akahe. Ko ni kaundu ndakorwo ndina kuma tene ona ngiruta mawira makwa ngihura nguo ngiruga ni ndainaga ona ndathia handu ngehingira bedroom yakwa ngagoca Ngai muno nginya kuria bafu biu ni ndainaga biu koguo ni undu ndaru ndakinaga ciana hindi ndina cia Shiru GP Betty Bayo yani nyimbo icio nicio ndainaga. Na riu riri kuina ni urathoma kana mathomo ni warikitie kana guguthia atia? Hindi ndari wira wa nyumba koguo na ndiathomaga na gitumi kia njae guthoma ni ndakoretwo ndakinya class 8 na ngigithii ngiambia kuruta wira wa nyumba na ndakirutire wira wega miaka 2 Ngai agikindeithia agikiha mwihoko ngiyumia ota kairitu ngiruta wega na kio ndirutire tena ma heart na Ngai akindathima na nikio ndi ha muthenya wa umuthi but later ndoke ru ngikijoin high school. High school ukurikia mwaka uriko? Kai no ndirigane ni aganyitete mbeca muno nginya ngarihanirwo nginya ngariganirwo ndingirikana high school. Boga high school kana uga high school? Boga high school ngwite tawaria. Okay. High school ndirarikirie thiku cigana na hituku that is after ru ndakijoinire cukuru ya andu agima ngithoma miaka 2 na miaka 2 Ngai ni akoretwo akirio mwega hamwe na akoretwo ari hamwe nani na so far so good. Wakorwo kiweta cukuru ya andu agima hi kwi mundu urarigwo wakorwo kijoini thukuru ya andu agima ati akari kihigia akorirwo githii na mbere? Otogo ngugete ni ndiahotete kujoin high school on time ta aria twagithomaga nao ndakima class 8 koguo ndokire na ngijoin cukuru a private school ya adults that is Giuga adult drama ni shatia Giuga adult drama ni shatiriri ni ya mundu wothe wi hauja utari wagia chance
ya ukijoin high school muciari kana ni uri ciana kana we muika nduri muika ni uhikanitie you still have the chance to now join eyo niguo ndakemanisha ngiuga cukuru ya andu agima no ngigioka ngijoin na nikoretwo Ngai ni akoretwo akirio mwega ni ndagithomirio wega na ngagitia Ngai makiria Kwĩ maũndũ mangĩ nĩ marituhi gukorwo ũkĩtĩkĩra kana ũgĩtũma hihi ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa thabarĩ ĩyo no twende kũmenya atĩrĩ nĩguo ũkinye hihi gukorwo nĩ ũrajoin thukuru ĩno ya adults hihi nĩ harĩ haritũ harĩ we harĩ haritũ no hatiakĩrĩ haritũ mũno no hakĩrĩ o haritũ it was a little bit challenging tondũ ukorwo weja miaka ta 2 kana 3 ugacoka ukajoin cukuru rĩngĩ ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ni wakoretwo wĩ ũndũ mũritũ mũno tondu ni urethukumagira ndironaga mbia ciaku mweri ni woka ni wambia riu watuka mũrutwo na ndio munini na riu arafu ri guku cukuru ri manye mentality yakwa yari ta high school ni uri huragwo ki ndirahurwo rona riu guku ni gwika uria we urenda riu ndakwa ndina rimwe ngitangika muno tondu riu maundu maria mothe ngwika kana ngwiciria ukorwo choice yakwa na choices have consequences riu ni ndakira Ngai andeithie muno na ngigioka na Ngai agituma njitikirike guku na tukihota guikarania na andu na gukiagira What are the some of the challenges wakorirwo ukihetukira riri thini wa thukuru challenges iria ndanahetukira ri iria ingiuga maybe yana hotari agana ku balance maundu macio mothe ukorwo wi murutwo na ni ura support family yaku na no urakiina na nukirona muturire waku ni ure manage no kirona maundu maingi manja maria matakiuikaine ura manage ni hakoretwo undu ucio no gukoretwo ukihota ngoro yakwa muno but Ngai ni arakindeithagia na ngakihota gwikopa maundu mothe hamwe akigweta family yaku ame makarigwa atiriri ni your parents ni mucio waku binafsi kana ni atia ngiuga family yakwa nduga atiriri ni ndire muhiku na ndiragitanya gukihika nene agatheria hau koguo ngiuga family yakwa ndiramanisha atiriri my family my mom my dad na aciangi tondu nini ni makirorete iguru yes akuona uri munini ri kana ukigira thini wa thabarĩ yaku urario munini na ni mukoretwo mukiri na a lot of events ni tukoretwo tugikuona we ta mundu urari thukuru-ini ndigugwita mwana ta student ri no naga kana ni hari haritu gutigirira ati no nginya thie event na ndige ni da perform na maundu makwa mothe no marathie wega undu wa mbere ri utungatira Ngai ri ni kwenda kwa ngoro yani nguga atia ni priority yakwa ya mbere utungata Ngai na ni undu kwa ni priority ati ni undu ingi kana ndi munogu kana itari munogu no ngwika tondu niguo ngoro yakwa irenda koguo gutungatira Ngai kurakora gwi kwa mbere mahinda macio ndirakire cukuru kurakora gwi kwa mbere maundu-ini mothe na family yakwa ni anjitikagiria na gutuika ko hindi maragithia makahana ta mekunjukira makaje riu weri uturaga uinaga ugathoma ri nona ni manjukagira muno ngakimera riu ni ngwika atia I need money I have my life and no day kina bado no ni mani twaruaga muno no magicokira makinielewa badai koguo utungatira Ngai ri ni ukoretwo gwikwega but balancing ukorwo ndina maundu mana mamangiri no hana korwo akiri no ritu munene muno yes riri na nyende kumenya riri ukiri thukuru hi muri ado different kwa aria makiri mawira kwa aria matari maragicama tubesha hihi we ni wari na kaundu kau acaga ndikwenda gutukana nangi kana magakorwo magigwitigira yani magakuiga kirathi kiiguru kana kurari atia kuoni no njiga kurari kwega tondu wona ndoka kuri arutwo ri watukana na arutwo gatuika murutwo watukana na ini ugatuika muini watukana na atumia ugatuika mutumi watukana na athuri ugatuika ki as in okay menya no nginya wikaranie na andu wega tondu you never know after school mucoka mucemanie ku so ni actually kenge kuri undu funny ngikorwo he mundu marona mundu ingiuga atia humble yes mundu humble tondu ndwa mbere mumeciragia
ngugutuka ndĩ mũndũ ũngĩ different tondũ nĩ maranyona TV-inĩ kũndũ kũingĩ makona nĩ ngutuka ndĩ mũndũ different mũno na mĩikarĩre yao rĩu niĩ rĩ niĩ ndĩrĩikanagia nao wega na ngohe mũndũ nakwa wĩ very funny as in nĩ tũrathekaga nao tukahũra tukachapa ma story na nĩ mararigagwo niĩ ndĩ mũndũ agafu niĩ ngĩkohe mũndũ ũraragia gũkũ na ingĩatĩirie cukuru nĩ kwamenyekaga niĩ from this corner to the other corner from this corner to the other corner so niĩ nĩ ndakũmbaga na andũ mũno marĩa athuri marĩa atumia nĩ twĩkaraga nao hamwe o wega yes tũgĩcoka rĩ na thutha rĩ no akorwo kĩnjerethera nĩ warutaga wĩra wa nyũmba na hihi ũkĩrora harĩa warĩ na harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ũrĩ na ũndũ ũrĩkũ wa kuga kuma harĩa ndarĩ na harĩa ndĩ nĩ handũ hanene mũno Ngai andutĩte no njuge nĩ anjomorete mwatuka-inĩ mwatuka mũnene mũno mwatuka wa thĩna mwatuka wa kĩ nĩ andutĩte handũ hanene mũno koguo Ngai nĩ akoretwo akĩrĩ hamwe nani na rũgendo rũu ruothe kuma ũrĩa ndakĩambĩrĩirie rũgendo rũu rwa wĩini na mũtũrĩre na kĩ na gũthoma ndaiga Ngai mbere rĩ maũndũ makwa nĩ matukire ma kwagĩrĩra na gĩtũmi kĩa ngorwo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkũmĩrĩria we mwĩroreri witũ ndĩrenda gũkwĩra wĩige Ngai mbere maũndũ-inĩ maku mothe ũtaneciria gwĩka ũndũ ona okorwo nĩ o wĩkĩra ũrathugunda gwĩka mũigage mbere maũndũ-inĩ maku mothe ũtanokĩra ũkiuga nĩ ũrathiĩ gwĩka show kana gũshoot mũndũ iga Ngai mbere tondũ you never know anything might happen ũkaiga Ngai mbere kwa nĩ ngwatwo ngĩiga Ngai mbere na tondũ nĩ akoretwo akĩrĩ hamwe nani kuma hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ mũirĩtu wa nyũmba mũirĩtu wa wĩra wa nyũmba na ngoretwo ihinda rĩu ngoretwo ndĩ mũini ihinda rĩu ngoretwo ndĩ student nĩ nyonete ũtiganu mũnene na kĩrathimo kĩnene kĩrĩa Ngai anjĩkĩrĩte yes airĩtu arĩa marutaga mawĩra ma nyũmba hihi he mathĩna mageragĩra hihi no twende kũmenya we nĩ mathĩna marĩkũ wakorirwo ũkĩgerera niĩ hakwa rĩ kĩanjuga Ngai nĩ ahete favor tondũ nakuo ndathire kũruta wĩra rĩ ndathire ngĩcemania na family ĩmwe njega mũno family ya nyendete na ya njoete ta mwana wao aciari ao na ona ũyũ wanyandĩkĩte na no nyende kũmũtambũra etagwo Mama Roni kana Emma Kamau na no twaragia nginya ũmũthĩ actually ona ngĩgakĩranio nĩ arũĩ koguo Mama Roni Ngai wa kũrathima mũno wanatuĩka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa wananyũmĩrĩria wanangiria maithori na ũkatirĩra ngoro yakwa na njĩra nyingĩ wanandeithia itarĩ na ũhoti na wananjikaria gwaku nĩ thengi mũno Ngai wa kũrathima mũno na nĩ ngwendete yes Shiku tukirora mũinire waku rĩ mũkaga stage na heels mũhotaga atĩa moves ici yanyu rĩ icenjagia energy yumaga kuna heels so niĩ ndingĩhota rĩrĩ rĩu nguga atĩa anga no rĩrĩ no gũkorwo we okay no ũkorwo ũrĩ we ũrĩa we ũkoragwo tondũ nani ngĩrũga ndimenyaga ngoraga niĩ nĩ gacikire ngathiĩ na rhythm biũ kuo na ndimenyaga either njĩkĩte mĩkanye kana ndikĩrĩte niĩ nyinaga tu tondũ Diana pesi ĩrĩa Ngai anjĩkĩrĩte hihi kũrĩ arĩa makoretwo makũnyitĩrĩire thĩinĩ wa gũthoma gwaku rĩ tondũ ndĩramenya hihi gũtingĩaga andũ makũnyitĩrĩire ũngĩenda kũmera atĩa ningĩ wa mbere ingĩamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wao kũmarehe mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ kuma rĩrĩa mokire mũtũrĩre-inĩ wakwa mũtũrĩre wakwa nĩ ũkoretwo ũcenjetie mũno na nĩ manjĩkire maũndũ niĩ ndĩ ta mũndũ ndĩ ta Shiku ndingĩhota kũmacokeria ngatho iria cikũigana nĩ ũndũ ũrĩa manjĩkĩire but kĩrĩa niĩ ingĩka no kũmahoera Ngai rĩrĩa marathime amatũrie na wendo ũcio na toni mateithie nginya arĩa angĩ makĩrĩ thutha wakwa ona arĩa megũka mamateithie mama marathime mũno nyambere na mam Shiru GP mam Ngai wa kũrathima mũno nĩ ũkoretwo wĩ wa kĩrathimo mũno nĩ ũnyitĩrĩire wĩini-inĩ wakwa ũkandutĩra audio na video ũkanyũmĩrĩria ũkahũra na ũkanyonia njĩra ĩrĩa batiĩ nĩ kũgera Ngai wa kũrathima mũno na angĩkorwo ndanakũrekera mami ndekera tu ndagũthaitha ningĩ rĩu ningĩ gũcokeria mũndũ wĩtagwo Steve wa Maxi Security ũcio nĩwe ũrandĩhagĩra fees ya cukuru Ngai wa kũrathima mũno baba itũ niĩ nĩ ngwendete maũndũ marĩa wĩkĩire ngoro yakwa nĩ hotekete mũno and actually ũmũthĩ ndĩmũhũrĩire ndarĩ kĩgeranio ũguo rĩ nĩ ndĩmũhũrĩire na ndamwĩra uma kĩrathi ũmũthĩ eni kĩgeranio gĩthirire ũmũthĩ eni congratulations niĩ rĩu handimeyanagia rĩ
Wow. Ngereke kiganio gwari ni hanyukia nyumba na ndamwira ndakimwira na njira ngoro yake ni ngenu muno na ni atukire so emotional tondu ndimucokerie ngatho muno. Kwa gayo makurathime muno nawe Steve wa Maxi Security na ngikona wenda na kuhiteria kana ngakuhinga hindi yo ndirakire cukuru gayo makura ngai akuhe withiko wa kundekera ndekera tu tondu ndi mundu na ni hitagio nani ndekera ndaguthaitha andu angi ngienda gucokeria ngatho mekure US yato Mr and Mrs Sami goma murathime muno na nyone mukoretwo muri akirathimo mukani support winini wakwa na mugatuma mukanyitira njata yakwa icangarare makiria thengio muno aciari akwa inyuothe aciari akwa nginya ri itanagweta ni ndikaire tugaciari ingi na kwirago mwana we aciari ingi aciari ingi ndiragia mwena uri ungi mwana ucio ri ko ihinda riri tikoru tondu no ndigikinya hau na Ngai no ari ndathima o ica igwe no ko ihinda riri ke twambe tuthome na tukiine tugoce Ngai tuhe Ngai ihinda riake koguo ngoma marathime muno aciari akwa ni ndimwendete inyu mwanjerire spiritually na mukoretwo mwi hamwe nani nginya kuria gicagi kanitha-ini ngoma murathime muno ni tondu mwana we aciari ingi ndoraga na ni mutumite uhoro ucio korwo wi wa mathiini wakwa ati ndoraga koguo ngoma murathime muno ngatho cia mwanya na ngoma murathime muno kana akirikia thukuru muthenya wa umuthi ri what is your next step thiini wa wini waku wini-ini wakwa ri kira guthi na mbere na kana gutungatira Ngai uguo ngora tu ngimutungata but ni ngwagera speed riu ni ngwikira ngia ni ngomutungatira riu ngora yakwa irutire tondu yani ni akire undu wakwa undu na njikire undu ndingihota kuhitha no nginya ndimhe kiria we deservete eta munyumbi uria wanyumbire wa ni nguthi na mbere na gutungatira Ngai na no ngugithi na mbere na guthoma yes aciari aku ndiramenya makoretwo makunyitirire na njira nene thiini wa guthoma gwaku na thiini wa your musical journey hino twende kumenya atiriri tondu hino kuona ati he andu makurihagira thukuru hi wana kinya handu ugecokia ati aciari aku matirahota gukorwo makirugama nani ni ndiakinyite handu ngaigua ta ingicokia tondu ndu wa mbere ndingiambia gwicokia na chance iyo ndinayo already ndinayo moko-ini makwa riu kire ingika ni ku use chance iyo ndinayo thaa ici itegutinda ngorora ati anga ni ndonire chance anga aria twaciaranirwo ni monire na nie ndionire asa ndingiambi kuuga uguo tondu ndu wothe uhanikana gitumi so chance ria ndirayo nayo moko-ini makwa ri nie ni ndiramihũthĩrire uria nie ndirahotire I did my best koguo ndingerira asa ndingerira tondu ndu wothe uhanikana gitumi yes aciari nao ngenda kumera atia nie mami itu ugutumire wa mbui na my dad nie no njuge murathime muno nie ni ndimwendete baba itu nie ni ngwendete baba itu etagwo Jeremiah Ngigi nie ni ngwendete baba ngoma akurathime muno na ona inya ngikorwo ndana muhiga ni twahitanagia nao muno maigwa ni ndirathie kuina na ndirathie cukuru ni twahitanagia muno kwarega kuingira kirathi akiangwire ni mundu handu akinya kaigwa nurenda ku post nona ndugithi kana na kaso tito pesa actually na tibesha but handu kinya kaigwa nurenda ka break tondu maybe ni uthire Sunday show twathia arimu tukathita kundu ta Naikuru tukoka ku tucereirwo Monday uyukira we ni wetu Monday urekoragwo yes kaigwa nurafatara kurest hanini nigetha uroke Tuesday kuni marakaraga rimu muno makanigenia makandehe iguru kwanza my dad adeha iguru muno akanjira atiriri urone chance no ka kumihuthira wega akanegena Tuesday ikinyanga hariri henya ngaroka cikuto ndirenda kumurakaria koguo ngeo murathime muno ni ndimwendete na mundekere muno nie tondu ni njone ndimuhingite maita maingi ndekerai tu ndamuthaitha ndekei na ndimwendete muno nginya na tuciaranirwo my sisters tuciaritwo turire tu anatheri ngoma murathime muno na rathime mucie yanyu na ciana cianyu yes amen tutire turahutia thabari yaku na ya wini
na tukirekereria hihi no nyire tuko tukimihutia hanini nyone ndia kumenya atiriri thabari yaku ya wini-ri ni koretwo na miambato na mikuriko tondu turainiro turerwo atiriri maguta marethi na mari kiuitiririo niĩ-rĩ ngũcokera ũcio wĩia mama araugire atiriri maguta nĩ marĩ thĩna no wamona kunĩka kamũtũngi gaku ĩtuga araugire nĩ ndĩrawatchire arauga na ndĩrarora ũcio nĩ wamba maguta nĩ marĩ thĩna no ngĩrĩkia kũmenya kĩrĩa wĩnakĩo kĩna thĩna nĩ kũhitha ũhithaga nĩgetha gĩtikonekanĩre nĩgetha tondũ ũnona ũndũ wothe ũhanĩkaga chini chini ũndũ ũcio nĩ ũgacagĩra wona but wona watuĩka okay ni ũrĩa ũguo ndauga na maguta maku makurekeria kamũtũngi na wĩkĩre karatathi mũthũ ndikaone maguta maku tũkĩrĩkĩrĩria rĩ kĩabo ndĩrona okay ni signal nĩkĩ ũretha nĩ kamũtũngi gũkune makureka kamũtũngi tũgĩthiĩ na mbere rĩ thabarĩ yaku ya wini kuona mũrarĩ andũ anini mũno mũkĩambĩrĩria thabarĩ ya wini na haha tũkinyĩte rĩ you have been recognized a lot mũkoretwo mũkĩtũmenta onokorwo tũtirĩ tũraingĩra thĩinĩ wa wini hihi kuna mũrĩ anini na nĩ mũra achieve what do you guys have to say njuge atĩrĩrĩ okay niĩ mũndũ for example rĩu niĩ no nyende encourage mũndũ ũcio ugaga nyimbo cia Shiku nĩ cindathimaga nyimbo kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra we fan witũ Ngai akũrathime mũno nĩ gũtuĩka fan witũ na gũtuĩka part of our family may God bless you so much tondũ Ngai nĩwe ũtũigĩte position iria tũigĩte no mũndũ nĩ arĩ gĩkĩro gĩake ona gwata kĩrathi gĩake koguo no njuge Ngai marathime mũno na no tũgũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai na pamoja tutazidi amen but then I am very happy ndakorwo ngĩcemania nawe thutha wa gũkorwo ũkĩruta gĩtambaya na kũmenya atĩrĩrĩ gwakinyire atĩa ũgĩtua itua rĩa gũkorwo atĩ rĩu nĩ ngwenda kũruta gĩtambaya nĩguo niĩ-rĩ gĩtũmi gĩa kũruta gĩtambaya rĩ actually hatirĩ na gĩtũmi no harĩ ũkinya ũkaigua you just need a change no hatiatĩ na gĩtũmi specific atĩ kĩrĩa gĩatũmire ndute gĩtambaya aca gũtirĩ nĩ tondũ wakĩrĩ o wendi wakwa kuoha gĩtambaya warĩ wendi wakwa na ona ingĩgwa no kũgĩcokia nĩ ngũgĩcokia tondũ no wendi wakwa karĩ gũtũcamithia aci tikũmũcamithia gũtirĩ mũndũ watũmire ndute gũtirĩ mũndũ wanjĩrire ndute marĩ o wendi wakwa I just needed a change na ngĩkĩruta na tokorwo no ingĩgĩcokia aiya ndonire andũ makĩaria mũno hihi nĩ kũrĩ andũ watũnganire nao makiuga Shiku anga nĩ acenjia tondũ after that nĩ ndonire nĩ wambia gũthiĩ nginya makeup sessions ngakĩona comment harĩa hihi comment tũu rĩ nĩ tũrĩkũ wacemanirie natuo tũgĩgũtura ndacemanirie tũgĩndura niĩ nanga gũtirĩ comment yandurire by the way kuna comment iliniuma tondũ warĩrĩ arĩa marĩ mwena wakwa rĩ marĩ aingĩ na arĩa marĩ mwena wa ũregani rĩ marĩ anini koguo ũndũ ũcio nĩ wangeni tondũ arĩa marĩ mwena wakwa makĩrĩ aingĩ na ndionire ũndũ wa kũndakaria hau tondũ kũragwo mũtu ũtarĩ matunda rĩ ndĩikagĩrio mahiga niĩ barabara-inĩ koguo rĩ niĩ hatirĩ comment yandurire kĩrĩa ndekire no kuhoera ngoro yakwa nini ndeha ona ngiruta gĩtambaya atĩ ndokĩrire ngĩruta apana ni kitu tu ilikuwa hapo for sometimes na nĩndakoretwo ndarĩ na ihinda rĩa kuhoera ngoro yakwa kuguo na mauga arĩa maugire arĩa maririe ũndũ ũcio ndwani affectire in any way yes tũkĩrĩkĩrĩria rĩ no nyende kũmenya thiri ya rwĩmbo rwaku thamaka tondũ nĩ rwĩmbo rũrĩ na ciugo nditũ hihi rwĩmbo rũrũ rwaumanire na kĩ thamaka rĩ ndarĩ handũ na building ĩrĩa ĩ harĩa ndarũgamĩte top tago rooftop-inĩ kũu nĩkuo ndarũgamĩte rooftop-inĩ afu mwena ũrĩa ũngĩ harĩ na gathibitarĩ ĩndo nĩ hĩndĩ rĩu gwakwa arĩ na ma lockdown agakĩora atĩ andũ matikainũke afu nĩndakoretwo ndauma mahoya thikũ cigana na mbere
na rekejo no ruboro kiri oguo to rwokire nukie hau ruboro gwe ukanda kwire tungina itana ciarwo we no athamakaga ona ndaciarwo ngikora ugithamaka ona ndainoka ngatiga ugithamaka we muthamaki thina mbere guthamaka bethe koracio niyo yari ya mbere guka koguo no ki revelation Ngai yaheire akeke tondu ndingikio ni undu ndecira kana ki but ni ki revelation Ngai yaheire igiuka na ruburu rutiari rwakwa nie tu rwari rwithuothe tondu rwari ruke rurathime ithuothe koguo nugo ruburu rwokire titana ciaro no wathamakaga ndaciaro ngikoro githamaka ona ndainuka omuthi ngatigo githamaka we muthamaki thina mbere guthamaka wow tukirikiria rino nyinde gukorwo ngikuhe kanya ukorwo hiukiariria mafans mako team Shiku Alice mafans yakwa amuna wa YouTube ona Facebook ona kuria guothe kuri nenda-ini ciothe ciokinyaniria ngoma nginya TikTok ngoma murathio mwana ndi mwendete thengi muno nundu wa support yanyu thengi nundu wa comments yanyu cia kunyumireria ngoro yakwa ni kena nekahoteka makiria aria mukoto mukini encourage aria mukoto mukinyitira ndi cukuru ngoma murathimo muno hotanio ni witu ithuothe may God bless you so much amen I love you tukirikiria ri kimahingire na rwimbo rumwe tukimeraga Merry Christmas by the way ndeguo rwimbo rwakwa kana rwa muini ungi rwaku rwimbo rwakwa ringina ri kenyine rwimbo rwitagwo ndutaragirwo ihinda matuko-ini ma hindi ya tene ni kwari na mundu wetagwo Naomi uria weiguithanitie na ritwa Mara na kuiga Jehova niamwiguithitie ruo na kweri Ngai ndutaragirwo ihinda owe uthingu waku uhana irima kioto giaku gikarika makiria twaria wateteire mucii wa Naomi. Wow, thank you muno Shiku Alice. Tumainire Merry Christmas kana tuterere. Eka tumainire nigetha batuike a gukena. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you muno mwiroreri. Umekat. Niendele. Thank you muno mwirori muthenya wa omothe tukwaranagiria na Shiku Alice na mwekoro hi mukigwa thabari yake ya wini hamwe na ya agithomo giake na kumango kugwitu tukamwira a lot of congratulations mami and may God lift you higher in the next coming year. Make sure guys mwakoro hi mugitigirira ati ni mwa subscribe by the way nasikiza Ogeda kwaraniria nani na ujari kugira namba eno 0746 056088 0746 056088 na beo ni Shiku Alice wamehora ugakureni ogeda skiza skiza yako kaitigirikana skiza yako nimunego mune muige hau kireni so gamba murathiwe muno mafans yako no ni follow Facebook na YouTube yako no dio subscribe kumanaga ne utugosha Ngai tutugatire Ngai hamwe ru ni kugosha non stop ni kugosha Ngai ginya meta mithuire genda ri itugosha Ngai hamwe na wena namba yako no jareri ugikoro nurenda grace event yako ya ratio kana ke no waranirie nani yes thank you by the way ona kabuni ogenda turithania wira namba yo niyo yakwa amen gitigirire mirori ati ni waikoro ugisubscribe ko Shiku Alice kana ni waikoro hi ginya okemo follow make sure no subscribe kwa Castro Media Nelly Digital hamwe na Central Media njitagwo Nelly Denjo.